korathimo ndigiuma kanathimite Baba naomba kubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki Baba naomba kubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. We exalt your name, Lord. Yes, Lord. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mũno, twakwĩnyihiria na twagũthathaiya mũno Ngai gatũrũme karĩ riri. O mũthingu twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku na nĩ tondũ wa hinya waku, twakwambararia nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. O mũthingu we wĩ Ngai witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũtũũra muoyo. Ngai mwene hinya, Ngai mwene riri, we nĩwe twanyita ũgeni ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Mwathani mũtũũra muoyo, ũtungata ũyũ wa methĩinĩ wa kĩroho Ngai mũtũũra muoyo twaũhotha moko-inĩ maku Ngai. Awa mũthingu ĩka na ithuĩ ũrĩa ũkwenda, harĩrĩria ngoro citũ ũrĩa ũkwenda Ngai witũ, tũrekere mehia na mawaganu maitũ Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone wĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Awa mũthingu we nĩwe twatĩĩa, we nĩwe twambararia, na we nĩwe twanengereria ũtungata ũyũ Ngai. Awa mũthingu twagũtĩĩa, twakwambararia na twakwĩnyihĩria Ngai metha-inĩ ĩno ya kĩroho Ngai witũ. Reke tũnyotokere ho, reke tũigue ũrĩa ũrenda, reke tũgarũrĩrwo matũũrĩre itũ hau Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Jehova Ngai. Awa mũthingu twetia ũũgĩ ũrĩa umanĩte na gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twahoya kũririkanwo nĩwe na kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Oh, hallelujah. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, unene nasi karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, nakuhitaji Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, unene nami Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, haja yangu ni wewe Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni tuwe Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Nakuhitaji, karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu tu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Oh, karibu, karibu Yesu, oh, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Joli wasu, Karibu Yesu, jonani yangu Yesu, moyoni mwangu. karibu Yesu, Karibu Yesu, oh, moyoni mwangu. Haja ya moyo wangu, karibu Yesu, oh, moyoni mwangu. karibu Yesu, Karibu Yesu, moyoni mwangu. karibu Yesu, Karibu Yesu, moyoni mwangu. karibu Yesu. Karibu Yesu, Jesus. moyoni mwangu. Nakuhitaji Yesu, Hallelujah. moyoni mwangu. Tunakuhitaji Yesu. Unene na maisha yangu. Ndio Baba yetu. Karibu Yesu, karibu Yesu, Baba, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Tutakuona Yesu, karibu Yesu, karibu tu Yesu, Moyoni mwangu. karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, Thank you, Lord. moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu, Thank you, Jesus. We worship you. moyoni mwangu. Hallelujah. Karibu Yesu, Karibu Yesu. moyoni mwangu. Hallelujah. We worship you. Karibu Yesu, Thank you, Lord. moyoni mwangu. Karibu Yesu, Karibu Yesu. moyoni mwangu. Tunakuhitaji Baba yetu. Karibu Yesu ndani yetu. Moyoni mwangu. Jesus, we worship you. Yes, Lord. We adore you, Jesus. Yes, We exalt your name, Lord. Karibu Yesu mioyoni mwetu. karibu Yesu, Karibu Yesu, tunakuabudu Baba yetu. karibu Yesu, Karibu Yesu, tunakupa sifa Baba. Karibu Yesu, tunakualika Baba yetu. Tunaalika Roho Mtakatifu wa Mungu. karibu Yesu, Karibu Yesu ndani ya maisha yetu Baba yetu. Karibu Yesu ndani ya familia zetu Baba yetu. karibu Yesu, Tunakuhitaji Baba yetu. Karibu Yesu Mungu wetu. Ukagaina tukuwasaira tu. Ukagaina tukunyosaira tu. karibu Yesu, Karibu Yesu Baba yetu. Karibu kwenye ibada ya siku ya leo. karibu Yesu, Karibu Mungu wetu. Tunakualika Baba yetu kaweze kuwa pamoja nasi. Haleluya, tunakualika Baba yetu.
Karibu baba yangu. moyoni mwangu. We welcome you, Jesus. Karibu Yesu, Holy Spirit of God, have your way. moyoni mwangu. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you. Nakuhitaji sana Yesu. We worship you, Lord. Hallelujah. Mioyo yetu ya kuhitaji Baba. Baba yangu. Karibu Yesu. We want you, Jesus. Mioyo yetu ya kutamani Roho. Tunakutamani Baba yetu. Karibu Yesu. Hallelujah. Tunakupokea Roho. Ndio Baba yangu. Nena nasi Baba. Baba. Moyo wangu wa kutumaini Yesu. Moyo wangu wa kutumaini. Moyoni mwangu. Hallelujah. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Siwezi peke yangu Yesu. Siwezi Baba yangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Nena na moyo wangu Yesu. Nena nami. Nitasikia. Nena nasi Baba Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Baba yetu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Huyu mzee atakuona. Karibu Yesu. Huyu mama atakuona Yesu. Moyoni mwangu. Huyu kijana Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyo. Tegemeo letu ni wewe. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu tu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni. Imani yangu ni kuwa kwa Baba. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni. Moyo wangu walia sana. Hallelujah. Nakuhitaji sana Yesu. Tunakuhitaji Baba yetu. Nena na moyo wangu. Ndio Yesu. Mimi nakuhitaji. Nakuhitaji Yesu. Siwezi peke yangu. Siwezi Baba. Njoo Yesu uponye moyo wangu. Ndio Baba yangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Baba yangu. Wewe ndiye tegemeo letu. Ndio Baba yetu. Tena kinga yetu ni wewe. Wewe Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu Mungu wetu. Moyoni mwangu. Welcome Jesus. Sitashindwa na safari. Karibu Yesu. Njoo moyoni mwangu Yesu. Karibu Baba yetu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Thank you Karibu Jesus. Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Mahali ulipo. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Tunakukaribisha Bwana. Moyoni mwangu. Roho wa Mungu karibu. Karibu Yesu. Karibu nene na hawa wapendwa Baba. Moyoni mwangu. Karibu ndani ya ibada ya siku ya leo. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu.
haja ya maisha yangu. Oi, ndio Baba yetu, Ni wewe pekee. ni wewe peke yako Baba yangu. Thank you Jesus, we exalt your name. Haleluya, tunakupa sifa Baba yetu. Haleluya, tunakuabudu Baba yetu. Mungu wetu tunakuhimidi. Mungu wetu tunakupa sifa. Mungu wetu unastahili. Wewe ni Jehova Jile Baba yangu. Wewe ni Jehova Adonai. Wewe ni Jehova Nisi. Wewe ni Jehova chanzo cha uhai wetu. Mungu unastahili sifa zote Baba yetu. Niwagereire kuoshwa na kwenyiherio Ngai. Niwagereire guthathaiyo muno tu. Niwagereire kwinamererwo tu Ngai. Niwagereire gutugerio tu mutura muoyo. Niwagereire kwambarario na kwenyiherio tu. Wagereire tu guthara niwe Ngai witu. Karibu Yesu Mungu wetu. Karibu Yesu. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu. Karibu Yesu. Karibu Mungu wetu, Baba yetu. Karibu Jehova uishie milele. Karibu. Thank you Jesus. We worship you. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili Baba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Mungu wa uwezo. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Jehova Mungu wetu. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Jehova Mungu wangu. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Ataniponya. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba yetu. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Oh Mungu wa uwezo. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Sifa zote ni zako Bwana. Mungu wa ushindi ni wewe. Mungu wa Elia. Mungu anayeweza mambo yote. Mungu wa Daudi ni wewe.
unastahili, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili Mungu wetu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Jehova. Jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili Baba yetu, unastahili Baba yetu. Mungu wa miujiza ni wewe, ndiyo Yesu. Kuna kama wewe, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili Baba, hakuna kama wewe, unastahili, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, Mungu wa upendo, unastahili, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, atakaye tena unastahili, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili Mungu wetu, unastahili wewe, unastahili Baba yetu, unastahili Bwana, unastahili Mungu, unastahili Jehova mwishie milele, unastahili Baba yetu, unastahili Mungu wetu, unastahili, unastahili kuabudiwa Baba yangu, unastahili kuhimidiwa Yesu Kristo, unastahili Mungu wetu, niwagereire Ngai witu, ikio turaguteya na tugakwambararia muno, ikio turaguthathaia na gugutugiria muno Ngai. Jehova unastahili, Ngai niwagereire, ikio ndaguteya na ndakwambararia tu, ikio ndaguthathaia na ndakwinyihiria tu, Ngai niwagereire muno, niwagereire muno tu, ateya unene waku, ateya hinya waku tu Ngai, niwagereire muno Ngai, niwagereire miturire-ini itu, niwagereire muno kuri andu aku Ngai, wa muthingu niwagereire muno tu, unastahili kuabudiwa Baba yangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuhimidiwa, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kuabudiwa Mungu wangu, unastahili sana Jehova, unastahili sana Mungu wetu. Haleluya. Wegai muno, wegai mutheru, wegai kihoti, wegai munene, wegai muiguatha, wegai muruibara, wegai uhotaga, wegai wambararaga, wegai winyihagirio, wegai wa guturirwo, wegai wa guthamakirwo, wegai wa guthathaio, wegai wa kwambarario, wegai wa kugocwo, wegai wa
wa kunyihirio, we Ngai wa guthathaio, we Ngai hinya witũ, we Ngai thayũ witũ, we Ngai ũhoti witũ, we Ngai kĩhumo gitũ, we Ngai ũnene witũ, we Ngai thayũ witũ. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. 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 Rĩrĩa ithuĩ twaremwo, Baba we nĩũhotaga, tondũ hinya waku nĩũhotaga mothe. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, ũhanaga Ngai wa matu-inĩ. Hinya waku nĩ mũnene, maũndũ magacenjia. Rĩrĩa twaremwo, Ngai we nĩũhotaga, marĩa marema Jehova nĩũhotaga, ndũremagwo Baba we nĩũhotaga. Hinya waku Ngai nĩũhotaga. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, ũtũmaga maũndũ magacenjia. Mothe maritũ, hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Niwe wombire ĩno na igũrũ, ũgĩtũma kũgĩa indo ciothe cia thĩ. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, nĩũtũmaga maũndũ magacenjia.
Thank you, Jesus. We worship you. Hinya waku ni munene muno Ngai. Nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku Ngai nĩ mũnene ma. Nĩ mũnene matu ithe witũ. Nĩũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku nĩ mũnene ma Jehova, nĩndagũtĩĩa. Ngai nĩndakwambararia, hinya waku nĩ mũnene ma. Nĩwe ũgarũragĩra andũ marĩtwa Ngai. Nĩwe ũcenjagia Mwathani. Nĩwe ũgarũraga Ngai mũtũũra muoyo. Nĩwe ũririkananaga mũtũũra muoyo. Nĩwe ũthambagia na ũgatheria. Nĩwe ũrekagĩra mehia na mawaganu Ngai. Nĩwe ũtheragia na ũkamũra. Nĩwe ũribaribaga na ũgatua kĩndũ kĩega mũtũũra muoyo. Nĩwe ũcokagia andũ njĩra-inĩ ciaku. Nĩwe ũgitagĩra andũ aku Ngai. Nĩwe ũtũgitĩrĩte haha tũkinyĩte. Nĩwe ũtũrũĩrĩire haha tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno Ngai. Awa mũthingu nĩtwagũtĩĩa tu. Ngai wakwa, hinya waku nĩ mũnene Mwathani. Ngai wakwa, hinya waku nĩ mũnene ma. Jehova ũtũcokeirie mĩhũmũ itũ Ngai. Ona thengia wa kwĩhia mũtũũra muoyo. Ona thengia wa kuma nja-inĩ ciaku Ngai. Ithuĩ no tũtigaririe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩtwacokia ngatho. Hinya waku nĩ mũnene ma Ngai. Atĩ twagerera barabara-inĩ cina andũ mũtũũra muoyo. Kwĩna andũ matanakinya kũrĩa megũthiaga. Ngai mũtũũra muoyo. Hinya waku nĩ mũnene ma Ngai. Kuona ithuĩ nĩwatũkinyia Jehova. Ngai nĩndagũtĩĩa mũno. Jehova nĩndakwambararia tu. Hinya waku nĩ mũnene ma Ngai. Jehova mũtũũra muoyo. Kwĩna ũtũrakũmire ndagĩka imwe. Tũrakũma mathaa mamwe Ngai. No rũcinĩ matinarahũka Jehova. Tikwagĩrĩra no ĩndĩ nĩ tha ciaku. Tigũthinga mũno no ĩndĩ nĩ ũtugi waku. Na nĩkĩo tũranĩra tũkauga hinya waku nĩ mũnene ma Ngai. Ithuĩ tũtigarĩtie ũmũthĩ. Ithuĩ ũtanatũtĩĩra maũthĩ. Ithuĩ ũtanarora mawonje maitũ. Ithuĩ ũtanarora kũrĩa tumĩte. Ithuĩ tũtanarora ũrĩa twĩtagwo. Ithuĩ ũtanarora mehia maitũ. No watwĩhokera ndagĩka-inĩ ici Ngai. Kwĩnake wathi kwaria kira mũtũũra muoyo. Jehova, Ngai wakwa we ũraciarire mathibitarĩ-inĩ. Wakirie arĩa othe ũkwendaga mũtũũra muoyo. Warahũra arĩa othe ũtakũrĩkĩtie nao Ngai. Thank you Jesus. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Jehova Baba tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuinua, wewe ndiye baba yetu, tunakuinua na hakuna mwingine kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, baba yangu. Hakuna kama wewe, adhuhuri ya leo baba yetu wewe ndiye tegemeo wapendwa na kuabudu. Wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye utajibu ombi na dua lao Bwana. Ndio baba yangu Jehova, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Falme ni wewe, jina lako lihimidiwe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe baba yangu Jehova, tunakutegemea. Thank you Jesus. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, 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 tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu. Tegemeo lako ni Yesu adhuhuri ya leo. Mfalme Yesu, tegemeo langu kwa wokovu. Yesu ni yetu. Mfalme Yesu, tegemeo langu katika jamii yako. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Jehova, Mfalme Yesu, tegemeo langu. Wakati ninaona siwezi, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu,
tamu zaidi. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Nakukimbilia, tegemeo langu niwe. Thank you, Jesus. Nakutumaini, Baba yetu. tegemeo langu niwe. Thank you, God, we worship you. Nakutumaini, Baba yangu, tegemeo langu niwe. tegemeo langu ni wewe Yesu. Nakugotea, Baba yangu na kuabudu. Tegemeo langu ni wewe Yesu wangu. Tegemeo langu ni wewe Baba yangu. Tegemeo ni langu ni wewe Yesu Kristo. Nakukimbilia Baba yangu. Baba yangu, mfalme mwema. Nakutumaini ni wewe Yesu. Wakuabudiwa ni wewe. Wakuimidiwa ni wewe Yesu. Wakuinuliwa, wakuabudiwa, wakupewa sifa Baba yetu. Wakuinuliwa, wakuabudiwa, wakuhimidiwa, wakuheshimiwa, wakukimbiliwa ni wewe. Wakuabudiwa, wakuinuliwa Jehova, wakuheshimiwa, wakuabudiwa Baba yangu. Baba yangu, ninakupa sifa. Wakuabudiwa, wakuhimidiwa Yesu. Wakuabudiwa Baba yangu. Wakuabudiwa Mungu wangu. Wakuhimidiwa ni wewe. Wakutukuzwa, wakupewa sifa, wakuhimidiwa, wakuabudiwa. Tegemeo letu, tegemeo letu Mungu wetu. Our refuge. Tegemeo langu ni wewe Baba yangu. Wakutumaini ni wewe Mungu wangu, ninakupa sifa. Oh, thank you Jesus. Baba yangu, asante. Kinga yangu niwe, Tegemeo ni wewe Baba yangu. kinga yangu niwe, Ni wewe Yesu. tegemeo langu niwe. Niwe gaide hokete. Nakutarajia, Wewe ndio ninayetarajia. Niwe gaide hokete. nami Baba, Niwe gaide tereire. Niwe gai muhigya waire kanero. nami Baba, Niwe gai. tegemeo langu niwe. Niwe gai hinya wakwa. Na wewe Bwana, Niwe gai thayo wakwa. Niwe gai. mshindi wangu niwe, Ni wewe Baba. wangu niwe, ponyaji wangu niwe, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Ushindi wangu niwe, tegemeo langu niwe. Tegemeo langu ni wewe. Wokovu wangu niwe, tegemeo langu niwe. Tegemeo langu ni wewe Yesu. Nakutumaini, tegemeo langu niwe. Tegemeo langu ni wewe Yesu. Nakukimbilia,
tegemeo langu ni wewe, tegemeo langu ni wewe Yesu, nakukimbilia ndio baba yangu, tegemeo langu ni wewe Yesu, msaada wangu wa karibu, ndio baba yangu. Baba nakutegemea, ninakutegemea wewe Yesu, ponyaji wangu, Baba njoo uniponye, niponye, ushindi wangu niwe, ndio baba yangu, Baba nakuhitaji Yesu, amen Yesu, ndio baba yangu, tegemeo langu niwe, ndio Yesu Kristo, Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, tegemeo langu ni wewe baba yangu, nguvu yangu niwe, tegemeo langu niwe, ndio Yesu, kinga yangu niwe, tegemeo langu niwe, thank you Jesus, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. thank you Jesus, we worship you, hallelujah, we exalt your name, tegemeo Lord, we exalt you, langu ni Lord, we adore you God, God niwe witu, niwe wako wosho, tegemeo niwe wako wabarario tu, niwe wako inyihirio tu, niwe wako thathaio tu, niwe wako tugerio tu, niwe wako tugerio tu, niwe munene muno Ngai, niwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, niwe Ngai hinya witũ, niwe Ngai thayũ witũ, niwe Ngai ũhonio witũ, niwe tu Jehova twĩrĩgĩrĩire, niwe Ngai kĩhumo gĩa thayũ witũ, niwe Ngai tũnyoteire kũigua, niwe Ngai tũrenda ũtũhũthĩre, niwe Ngai twetereire ũtwarĩrie, niwe Ngai tũrenda kũigua kuma kũrĩ we, niwe Ngai tũnyoteire mũno, niwe Ngai tũragoca tũkambararia, niwe Ngai tũrathathaia, Yesu, niwe Ngai tũrambararia, tegemeo langu niwe, niwe Ngai, Mfalme niwe Yesu, Ngai, tegemeo langu baba yangu. Milimani, Thank you Jesus, msaada wangu msaada wangu, watoka wapi? msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, worship you, Jesus. nainua We honor you. macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka
watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Ainua macho yangu nitazame imani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Ainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Wainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Ogo niguo twakuhoya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ati uteithio witũ umaga kũrĩ we, hinya witũ umaga kũrĩ we, uteithio witũ umaga kũrĩ we. Ngatia rĩtwa rĩaku, ngarĩambararia na ngarĩtũgĩria mũno makĩria. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Mweri mwerũ, mweri ũyũ wa 10, Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, nĩgũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma Januari, nĩgũkoretwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa February, March, April, May, June, July, August, September, ona rĩu tũkinyĩte October. Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, amũkĩra ngumo na ũgooci na riri wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Tũgagũtĩĩa, tũgakwambarania na tũgakũnenehia mũno makĩria. Thengio nĩ ũndũ wa aruti a wĩra arĩa tũrateithania nao thĩinĩ wa kĩgongona, ona thĩinĩ wa main studio itũ The Ofithers TV. Thengio nĩ ũndũ wa George arĩa mambirie thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia Mũthamaki Mwene Hinya Wothe. Othe ndamarathimithia na kũrĩ we. Attack ciothe cingĩrekio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, attack ciothe cingĩkio thĩinĩ wa mĩciĩ yao, attack ciothe cingĩrekio thĩinĩ wa ciana ciao. Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, mĩguĩ yothe ya ũru yothe ũkamĩhũndũra tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ririkana aruti aya a wĩra arĩa tũrutanaga nao wĩra, maririkane me ma-producer aitũ, me camera people aitũ, athaki a keyboard, athaki a guitar, drum set. Mũthamaki, aya nĩo ndathaithanĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Aruti a wĩra arĩa tũrutaga nao thĩinĩ wa The Ofithers Media Limited, ona thĩinĩ wa The Ofithers Churches. Mũthamaki, othe ndamaiga moko-inĩ maku matheru, othe ndamaiga moko-inĩ maku Mũthamaki Mwene Hinya Wothe. Ndathaithanĩra ndungata ici cia athuri na atumia, ndungata ici cia anake na cia airĩtu, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ maimaga indo nyingĩ na ikeno nyingĩ, nĩ matiganaga na maũndũ maingĩ nĩguo mahote kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, wĩ mweri wa 10 Mũthamaki,
tondu mieri kenda ni arikia guthira mundu arikia ihinda ria mieri kenda Hekana nyitaga muthamaki andu aya kuma Januari matiagite undu mahandite kigongona-ini giaku matiagite wira marutite ugagukenia matiagite kwima kuria meimite magagukenia tithio makenagia ona ti atongoria itu makenagia indi makurutagira we wira Ngai ririkana ciana ici muthamaki mwene hinya ririkana atumia aya na athuri aya ririkana anake aya ona iritu aya muthamaki mweri uyu wa 10 reke mone twana turia maturaga mareraga reke mone maciaro ma wira uria marutaga reke itikiria kumaririkana etikira kumaririkana muthamaki etikira tukuririkana jiaro ciao ririkana wira wa moko mao ririkana cioneki ciao ririkana iroto ciao mĩario yothe ya nario mĩũru yothe nĩ ndamiunanga mĩario yothe ya narongorio mĩũru igũrũ rĩao nĩ ndaregana cioneki ciao kũrĩa cianahata kũrĩa cianyitĩirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ririkana ciana ici Ngai rĩmwe nĩ akinyaga handũ makaruta wĩra na mĩnoga mĩingĩ mũno rĩmwe nĩ hakinyaga handũ makainuka kaumaria nogu ti rĩmwe manaurĩrwo ti rĩmwe mana humba tũkuo twa magigi nĩguo magitĩre indo ciaku vyombo citikaurĩrwo ti rĩmwe manarara gũkũ makĩgitĩra nyũmba yaku makirora ti rĩmwe manatuĩka soldiers thĩinĩ wa nyũmba ciaku makirora manatuĩka thaithani magĩthaithanĩra wĩra ũyũ mananyitarĩra wĩra ũyũ manatuĩka Aroni na Uri makĩnyitĩrĩra ndungata ciaku manatũhe ciende cia kũrĩrĩra muthamaki maririkane mweri ũyũ wa 10 ndamĩtĩria favor muthamaki ndamĩtĩria kwendeka njĩra ciao cirohingũka cioneki ciao cirohingũka ndamĩtĩria destiny connectors ndamĩtĩria destiny helpers ndamĩtĩria burden bearers thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mweri ũyũ wa 10 muthamaki ndũgetĩkĩrie ũthiri ũguo ndamĩtĩria hinya mwerũ ndamĩtĩria hinya mwerũ ndamĩtĩria hinya mwerũ ndamĩtĩria hinya mwerũ ndamĩtĩria hinya ũngĩ mwerũ kũrĩa ngoro cio cinainamaga kũrĩa marathiaga makahatĩka Ngai mahatũre tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mahũthĩrie mĩtũrĩre Ngai mahũthĩrie mũikarĩre makuĩre mĩrigo yao makuĩre mĩrigo yao makuĩre mĩrigo yao maneima kĩndũ gĩa kũrĩa na kũnyua maneikĩra fasting nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ maririkane ririkana aruti a wĩra Theophilus Media Limited ona Theophilus Church maririkane muthamaki mahure maithori Ngai meheririe kunyururio manero ciugo njũru Ngai maririkane ũkũmehumbe ikuo njerũ cia kwendeka tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe macenjerie mĩtũrĩre macenjerie mĩikarĩre amwe manorotwo tondũ matirenda gwĩthahia matigoke gũthahia kĩgongona amwe manatiga maũndũ maingĩ mao nĩguo matikathahie kĩgongona maririkanĩre wĩra ũcio kwĩima mũndũ aneima ikeno cia thĩ nĩguo ndakathahie kĩgongona mũririkane Ngai naho arĩa manĩka kaũndũ ka magigi Shaitani akuĩte kakuo ka magigi nĩguo karamathitangĩra nako Ngai we nĩwe wathanire Joshua rutũka kuo kau ka magigi no kĩmũhumba nguo ingĩ
ndahoyo marekere haria manaruta wira makenegenaga haria manaroka makenugunaga kuria manaria mierio itari miega Ngai ndahoyo marekere kuria manarira kigongona nguru marekere muthamaki mwene hinya wothe marekere tu Ngai marekere muthamaki ndukamatuire na marakara ndukamatuire marakara no mweri uyu Ngai reke maine rwimbo rweru reke maine ni umaririkanite tondu gutiri ukihana tawe thengio tukigira kuigua kiugo giako thamaka tondu gutiri ukihana tawe tohoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio ona Ngai roho mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Jehova Mungu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo langu niwe gacokia ngatho ni undu wa ihinda riu twakorwo na ndungata cia Ngai thiini wa metha-ini ya kiroho. Karibuni sana. Umuthi ndona twina Nyambo ni ukire kurora ngarana ni ukire na mukimo ni ukire kurora ngarana tandora ningitagwo Nyambura. Karibuni sana. Jatha ni udete muno urajerire wiki ino ni ukundora. Karibu sana Evangelist George, karibuni sana. Ithakagi, karibu sana. Ifurahimu, Bwana tukuzwe. Karibu sana thiini wa metha-ini ya kiroho. John Kush, karibu sana thiini wa metha-ini ya kiroho. Ona ria turanyitanira na thiini wa main studio. Jimmy Kiongo, karibuni sana thiini wa metha-ini ya kiroho. Twithiini wa Aroma 6 twatigeire muhari wa 3 na 4 na 5 hodire twathomaga uhoro wa gibatithio na niho twatigeire uhoro wa gibatithio tukiuria tiriri ati kai mutoi na Paulo agituria kana tutoi ni guturirikania na turirikania maandiko maria metha-ini wa Mathayo 28 Matthew 28 ni muku mtani wiria rafi
nikiria ni homa ndinayo ru irandurithia mutwe uru nikio ona ndaikara hanini nikuturia niko nimeturia ni tutawa ngunyuite koguo muona ndeka kino ni njui ndikuremererwo thiundu wa hinya wa Ngai koguo ndio nikirandurithia mutwe uguo gaturwo ni mutwe uru nyoko hetukira thakame Yesu Kristo ndimuhonie koguo ndikwira thira ati muona ndaremererwo aca ndauga ni ngunyitirirwo ni thakame Yesu Kristo ona ndoka ndaikara haha ndathikiriria mutwe ndarigo Ngai mutwe uyu no ukuhota kurugama wihande uhunji na ndauga ni ngutoria ni undu wa hinya wa Yesu Kristo ona ndoka ndaigua ndaremwo ni ngugite ni nguikarago ndaremwo ndatuma mamabi tutawa hari agirire koguo karibuni sana thini wa methaini ya kiroho thini wa Mathayo 28 Matthew 28 verse 19 and 20 turarora uhoro wa gibatithio kana uria twingiraga thini wa covenant na niguo Paulo amaoria atiriri ati kai mutoi ati hindire twathire gubatithio hindire mwatuire matwa maguthi kubatithio ati gibatithio ni igongona, it's a covenant. Na niguo tugire ati ni vile tunendanga kufanya uria andu marutagirwo magongona uria na tukiheana for example uria turorete December uria tumwana tutu tutwara wana wanafanya crusade makuma oheine maigire wana kaine koguo ni kuri na rules and regulation na hindiria magukorwo magika maundu ma ohi ni anake ni makuhurwo makwira tiri kai mutoi ni muumire wana-ini mutige maundu magwika na wana oyo ona mangikorwo magicera na tuhito ni mahuragwo kana ni makanagio ni mereko ni twamukanirie wika maundu maya yani wanataka kuweko in rules and regulation ya gukorwo regulated meke maundu maria magirire koguo twithinie ma Matthew 28 turarora horo wa baptism kana horo wa slave mutikariganiro our main topic ni thini wa Aroma 16 that is our main topic about slavery na niguo tureonire twikore tando aigini twigirire slavery yake fatithio. The reason why we are not succeeding niguo ndakwirire ni twekorire ni twathire tugifatithio na wafatithio Jesu oe ni wareire covenant. No covenant you are not keeping the covenant, you are doing against the covenant, so ikona consequences itakukuda. No igene tuthia ko point devil no hey go wathire kufatithio na nikyo Paulo ramera kai mutoi hindiria mwathire kufatithio ate ni guigirio muigiririo gikuinikia Yesu Kristo kogo when ukifanya against the death of Jesus Christ itakukudha tadu we niwe weigirire na tukina uhonokio-ini tikuringiririo ndaringiririo ni nie mwene ndetwarire ndiyendeire. So before you do anything ask yourself omuthi ni tukwiragwo ni our mom atendirio twatuire matwa makuga Yesu Kristo ni muriithi wa ngoro yakwa. It's a covenant we made with Christ ati kuma omuthi ni ndahonoka ati na ni ndatua matua ati Yesu Kristo ni muriithi na muhonokia wa ngoro yakwa. Then what happened? Ugithi gwetha muriithi ungi ujue those vow ambayo uri make itakufuata ikona consequences itakufuata itakukudha na nikyo Paulo na mera kai mutoi koguo ni amenyire kiria kiramaria ni hindirie maigirire kibatithio-ini na matiamenyaga ni kumaraikira thiwa umaigirire blindly. Mathayo 28 verse 19 and 20 maandiko makauga atiriri tuguthoma ndongoretio ni roho wa Ngai thini
wa Matthew 28 verse 19 and 20. Niundo ucio thie mugatume andu a nduriri ciothe matuike aruto akwa, mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Number 20, mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui, na atiriri nie ndi hamwe na inyui mithenya yothe oginya ithirero ria mahinda maya. Niguthoma na githungu thiini wa verse 19. John Kush verse 19. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Atera meratea go thiini wa thi. Turudi 19. Tushoke 19. Therefore go and make disciples, nuwaigua, of all nations. Kogo matomiro nations, matiatomiro thiini wa kabururi kamwe, matomiro thiini wa nations. Kogo guys not donoga ha nigo ndakwirire hindire urahura mathabu ma George, Ngai arahura up to George the 4th generation ya George. Hindire we urerora individual, Ngai aroraga the 4th generation. Mandiko makauga atiriri, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Ati mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na niguo twathoma thiini wa Matthew 28 from verse 19. Number 20 kauga atiriri, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to very end of the age. Na niho Daudi augire ati surely the goodness and the mercies of the Lord shall follow me, kana shall follow us all the days of our lives, kana all the days of my life. Ati mukimarutaga kurumia maundu maria ndimurutite. Na nikio Paulo aroka tondu ni matumiro thiini wa Mathayo mathie mabatithie andu thiini wa thi ngima. Nikio Paulo aroka thiini wa Aroma akamoria atiriri ati kai mutowi hindiria mwabatithirio muingirio thiini wake wa maundu matatu maria turathi kurora muthenya wa mothe. Ati hindiria mwabatithirio mukingirio thiini wa 3 covenant ya mbere iria mwaingiririo thiini wayo, kana maundu mana maria twaingiririo thiini wamo. It's not 3, it's 4. Maundu mana maria twaingiririo thiini wamo. It's his death, his burial, his resurrection, and to become his witness. Twaingiririo thiini wa covenant inya hindire twaingirire gibatithio-ini. Na nikio hindire Jesu Kristo aingirire Jorodani, iguru rikihinguka, mugambo ukiguika, Roho Mutheru agiuka. Tondu ni amenyire ni thiini wa covenant inya turaingirio thiini wacio. Covenant ya mbere ni his death, gikuo giake nikio turarora. Undu wa mbere gikuo kia Jesu Kristo, his death. Turarora horo wa baptism na ndukariganiro. Our main topic, it's about slavery. Choose the kind of slavery you want to be chained with. Na nikio turathi tukiroraga kuria tuingiririe tutekomenya tukiremwo kurumia kirira kiria twarutirwo. Riu kiu nikio kiraturia tuturaga tu pointingi ni shaitani, no ni ithuĩ twetwarire na tukirega kurumia. Hindire ukire ati kuma umuthi ndirirumagira maundu mothingu, no ndwikaga maundu mothingu. Iyo kitu itakukutha.
Bwana atukuzwe. Nitakwirira mundu huthire for example ya murato uyu wakwa George. Kana niturahitanirie? No me ndahota kuga wi murata na tukorwo niturahitanirie na ndie ndiramenya. Makagia covenant kana magekira covenant na mutumia wake. Akera mutumia mama ritho riakwa ritikona mundu ungi no we tu. Arafu George aimirwo uguo ekira ngita mugongo. Maitho make makahinguka. Abia kuma thutha uguo agathikina Roysambu. Agacoka gaikuruka uguo akarekiriria OJ. Agacoka gaikuruka uguo ogina kiria Kamakis. Agacoka kabato uguo agathikina Roysambu. Yani maitho make nacoka mucie akehura iromo nakira mutumia ona nio matinda makinjogotha na ndina mariria no horo wa ma thini wake nioe niakuhenia mutumia na mutumia muthuri wakwa ni muihokeku muno ati ona iretu nio macogotharaga muthuri wakwa no muthuri wakwa ndamaragiria no horo wa ma ni ati George ni amacogotha ati undu ucio ni uraria George na thiini tondu aria guthi akiri uguo ni akumenya ndire muigi wa kariko. Na unajua usipowetimiza ahadi no mwenye nikiguthiaga mutu magwambia kuraihaniriria na mutumia wake. Mutumia ke akwambia kuirio ngoro ni George ni undu wake roho ria waharuka George ni roho wa maheni. Ru akambia kuraihaniriria akoria George atiriri agoka akaigora akajira pastor diwi niki no kuria koiraigua iraihaniririe na muthuri wakwa ndaigua ngeira ndona muthuri wakwa ngaigua kumuira ngoro tondu wake ru matiranyuira gikombe kimwe matire thiini wa roho mwe. They are not one. Uhidire mwiru ate mwanake ni agatiga nyina nake muiritu ni agatiga nyina na ithe matwike kindu kimwe. Ruth matire kindu kimwe kiria kiramohanithitie. Muthuri ni ambia kwiyohora ameanza kujitoa na raeruta naki na roho wa maheni. Muthuri akambia kwiyohora na roho wa maheni no arahenie mutumia gatigwo yene muohe no muthuri ni yeyohorire tene. Sijui kama tunaelewa tondu wa kwiyohora ekore nie aumire ambie kucemania na consequences mahura. Agoka kena mutumia ni shaitani wanyitire ona nie ndiwe niki gwathire ndie ni atia kwahandire. They are no longer one thing. Mutumia ni roho-ini uria wa one thing but muthuri ni aimire tondu wake ni aimire thiini wa covenant. Ogo niguo twikaga turore gikuo kindu kia mbere his death kana gikuo giake ni 7:30 roho Ngai atuteithie koguo umenyerere muno umenyerere na niguthia gukaigwa murari ndugu na mundu uyu ona friends uguo niguo guthiaga mundu ambie guguthigana uraiharagirio nie ukaigwa ndirenda ndeto cia mundu uyu ni undu wake no uige muthuri hana mutumia no kuri mutumia ni muthaka no arora muthuri ukarigwo niki tondu nierutire thiini wa roho-ini uria akirigicura ni kwa tafuta that word akirigicura
mutumia ni etigirwo hau, kana mutumia akirigicura muthuri agitigwo hau, na wakati alibaki covenant hii anaitunza, na kama anatunza covenant atakula vizuri na atakunywa vizuri, kwa sababu yeye ndanauna watho, we ni we unire watho. Maandiko makauga atiriri gikuini giake thiini wa Roma 6 muhari wa 3 ati kai mutoi ati ithuothe aria twabatithirio, mwithikiririe, kai mutoi ati ithuothe aria twabatithirio tutonyo thiini wa Kristo Jesu, twabatithirio tutonyo thiini wa gukua wake, his death. Ara tuthomea Gikuyu ya Githungu ndikana producer wako ni ajikiriire John Kush umeweka. Or don't you know that as many of us were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Yone version igeda thoma ndikana before mekire tukerwo atia uhoro wa gikuo giki ati tugukorwo identified by Jesus death, ati identification ID card iliokuite ya mbere ni gikuo kia Jesu Kristo. Koguo hindirie twabatithagio tukue ID ino ya gikuo, na gikuo kira means atia tutenyere thiini wa James 2:26 Jakubu mujitikirio muthe tuthii henya uguo, Jakubu 2 muhari wa 26, Jakubu 2 muhari wa 26. Thiini wa James 2 muhari wa 26 ate ID no kana to be identified with Jesus death. The reason for this ni gutumenye tuthenyere thiini wa James 2:26, thiini wa Jakubu 2 muhari wa 26, na bashia guthoma ni 1375 1375 ikauga atiriri mwari wa 26 ni hari atukirikiriria ni unduri otoria mwiri utari roho wi muku no taguo witikio utari na ciiko njega wi muku. Jokere ringi na Gikuyu ni gututhome na Githungu. Ni unduri otoria mwiri utari roho wi mukuo, ati mwiri utari na roho ni mukuo no taguo witiki utari na ciiko njega wi mukuo. Acha nisome na Kizungu. As the body without the spirit is dead, so faith without deeds it's dead. Ati gikuo gikonekana hindiria mwiri utari na roho ni mukuo. Koguo mundu utari na Jesu Kristo thiini wake ni mukuo, ndari na roho. Na nikiurika na mwiri utari na roho thiini wako. Sijui kama tunaelewa ama tumepotea. Koguo kibatithio hindiria watonyirio gikuini kia Jesu Kristo ni gubatithio, wabatithagio utonyo thiini. Ati gikuo kiraingira hindiria roho tariho thiini wako. Koguo gikuo kia Jesu Kristo gikuingira thiini witu, twaruturura roho moru uria wi thiini witu. Tadu kama okoro death occurs with the spirit is separated from the body. Ati ru
ikiwa body ikiwa separated na spirit, death inaingia. Na sisi tunataka death ya Jesus Christ ingie ndani yetu. So ni lazima separation ifanyike yetu na the evil spirit. Na nikiukithoma thini wa Galatians 2:20 tuliathomi muno maandiko macio ohoro wa Paulo ati ni kwambanirio ndambanirio hamwe na Kristo. Kuo agika separation akiuga tiriri riu tini nduraga indi ni Kristo turaga thini wakwa. Kuo separation ni kigira niguo gikuo kia Kristo kigire thini wa mundu. No Kristo gikuo kia Kristo gitingigira thini waku. Gikuo kia Kristo gitingirunekana. Na niguo twainirwo Sunday ni Mama Samuel hediria hujagia aterekei gikuo kia mutharaba gione handu thiini wa ngoro cito. Gikuo kia Jesu Kristo gitingiona handu thiini waku utekete separation. Tadu okoro mwiri warutwo roho mwiri ugakua. Gikuo gikona handu thiini wa mundu na mundu shagakoro he is no longer there. Thank you John Kush. I have been crucified with Christ and I no longer live but Christ lives in me. I no longer lives tutini edoraga tadu wake ni da separatire kiria giatomaga ni dore ni da kerutire gekua. Kiria giatomaga ni I for me to live ni da kieheririe ku gitumi kia kubatithio ni kweherio I niguo nie ndigatore ende Kristo atore thiini wakwa. Ndikane turanyita the main purpose ya kibatithio ni gikuo kia Kristo kione handu thiini waku. Kogo tini nduraga ende ni Kristo the death. No aigitugaga ni twabatithirio but we are not carrying the death of Christ inside us. Gikuo kia Kristo tutiragikua thiini witu. Jikane turanyita na turirwo atiriri ati utoria mwiri utari na roho wi mukuo. Body without spirit is dead. Ona thaici tungitenyera thiini wa mucari-ini kiria kieherite thiini wa miri iyo ni roho. Roho wa thenga ona rito ni ricenjagia matietagwo andu metagwo kiimba. Na nikio matigago kuria andu mari meigago mucari-ini tadu ni marikia kuingira thiini wa thingi. No taguo hindiria mundu akua gikuo kia Kristo ndetagwo ringi mundu he gucenjerio ritwa mundu cio cenjagirio. Ona andu aria makuite tio meetaga simba ni andu aria me muoyo mametaga simba. Taruria uri ukomete ucio mukuo ona ndeyo we hari ari. Tadu kiria kuite ni gikuo. Kuhidia to kwa gikuo kia Kristo with the moment we will carry the death of Christ. Andu nio magutuita maritwa macio ona tithwe. Bwana tukuzwe. Dikane twatauko. Tadu hediria gikuo kia Kristo kigira kindu kia mbere kirihaga ni sinful person kana sinful nature ikehera thiini wa mundu. Galatians 5:23 and 24 John Cushing yakunyandikira. Galatians ni ukujikirira. Galatians 5:23 and 24 ati andu aria matikiti gutuika a Kristo
ni marikitie kwamba mĩĩrĩ yao na thuti yao, tondũ mũndũ ũcio nĩ arikitie gũkua gĩkuũ. Now once you have carried the death, the sinful old nature kana the sinful man athengaga thĩinĩ waku immediately. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa kĩbatithio, the main cause of kĩbatithio thĩinĩ wa 24, thĩinĩ wa 24 ikitwĩkĩrĩrwo nĩ John Kush. Kogo mudo ndio 24. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. And those who belong to Christ Jesus, those who belong to Jesus Christ, kana Christ Jesus, inamaanisha aliyemarikitie na Jesu nigiku, aliyemarikitie gũtuĩka a Kristo, ni mahabĩte the flesh and its passions and desires. Rutiwe, I'm no longer I that live. Kogo okoro nowe ũtũraga. Nĩkĩo ũrona marĩ ũrona tondũ niwe ũtũraga. Erire atĩa Musa atĩ nĩ niĩ ndũire, amũririe atĩ ndathiĩ manjũrie nũ wa andũ mangũmera nũ, amwĩrire go and tell them I am whom I am. Nĩ niĩ ndũire. Koguo ndũire aingĩra thĩinĩ waku, tiwe rĩu nĩ Ngai arauga. Tũrĩkĩrĩrie kana mathaa bado no ndigetie nĩndigetie tũthome thĩinĩ nĩ twathoma reke ndĩmũthomere na Gĩkũyũ thĩinĩ wa Galatians ĩyo nĩguo mũnyite. Agalatia 5:24 ĩkauga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciayo ona merirĩria mayo. So when the death ya Jesu Kristo yaingĩra, kĩrĩa gĩthekaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ thuti na merirĩria na mwĩrĩ. So you are no longer under the influence of flesh. You are no longer under the influence ya passions. You are no longer under the influence ya nini? Ya desires. Ati gĩkuũ kĩa Jesu kĩingĩra thĩinĩ wako, you are no longer under the influence ya mwĩrĩ. Mwĩrĩ ndũgũtongoragia tondũ kĩrĩa nĩ ũrĩkĩtie separate mwĩrĩ na roho. Koguo mwĩrĩ tiguo ũgũtongoragia. Koguo ũngĩkora ndirio kĩgongona-inĩ na still no ndĩratongorio nĩ mwĩrĩ, kuna maanisha kuna kasoro. Na nĩguo mama twĩraga mehia na mahitia no tuĩke tondũ tũrĩ andũ, no waganu. Waganu nĩ mũndũ kwĩĩkĩra niĩ ame desire. Mahitia no tũhĩtagia tondũ nĩ twĩragwo atĩ tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Na tondũ ũhoro wa ma wĩ thĩinĩ witũ nĩguo tũrauga kwĩhia nĩ twĩhagia. No waganu nĩ mũndũ ũtuaga matua. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ kũiya nĩ matua tuĩte magũthiĩ kũiya. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndatua matua makũrora ũguo njatha ngamũhingĩra ritho, nĩ gũtua nduĩte matua ma Pastor Monica gũtuĩka kĩmaramari gĩa gũthiĩ na tũmwana
twa kanitha hitiria ndatua matua magutwika ati ndarikie metha-ini ya kiroho nguthie njikurukie iri ni matua nduite makwagana hitiria ndirauma kanitha ngathi gwetha tumihianano ni matua. It's a decision. Hiyo ni kitu ile mtu anakanga chini. Unajua mahitia mokaga huwa inakuja hata kuko umepanga inakuja boom. Lakini ni utwe matua maguthi kuoyana na kamwana kana guthi kuoyana na mutumia kana kuigu kana kuigana ni gutwe matua maguthi kwago na kwaraguri. Iyo ni uamuzi umefanya. Ni kumaanisha no uratongorio ni meririria ma mwiri. Gikuo kia Kristo gitire kironekana handu thini waku. Ati hindirio wekora no uragiana meririria ma mwiri na dhuti na ma 10 commandments ni ratwira usitamani tamaa. Hata Waswahili walisema tamaa iliua fisi. Tamaa tu. Tano nironire joy unatamani gaikaro ugatamani na Kevin natamani mzee wa mwenyewe. Tamaa ninaweza control. Usho ni waganu ninaweza control. I can choose kutamani ama kukosa kutamani. Lakini nakayo nasema uliyejojie jaga ayayayayaya kwanza tamuona akajora kama itamanana gekaro na tamaa naanza. Gabia hello George, hello tukabia ka message hello hi good night. Gamegusia kwanza good night, gamegusia good night. Muthenyo uria geciria no pastor good night to pasi. Muthenyo ungi ngamwira ngarokie rucini tene message good morning. Good morning. Akawate pastor thikuici ramenyera harie. Gwecirie he ohoro lakini ni spirit ya tamaa imeingia nikamtamani. Na ni mume wa wenyewe nikamtamani. Nimeanza kufikia, nimeanza kutimiza tamaa. Nijui ni mudhuri wene but nimeshindwa kucontrol dhuti. Niga na twikorete tugikama waganu ni undu wa dhuti. Nikatamani vile fulani anaishi, nikatamani vile gari ya fulani. Wakati nilitamani gari hiyo githingi muria hii woniri atia kwa sababu ya tamaa ya lifestyle ya wenyewe. Tugathi kuagana, tugathi kuruta mawira mathoni mahura thoni kwa sababu ya kutamani nyumba ya wenyewe, kwa sababu ya kutamani vile mwingine anavaa. Ninafanya maamuzi ya kwenda kufanya anasa za dunia ndio nitimize tamaa iliko ndani yangu. Ati wakati utaona kifo cha Yesu Kristo imeingia ndani yako, itakutenga na tamaa. Sasa utakuwa under influence ya tamaa. Hata ukitaka kutamani unatamani Yesu Kristo. Unajua wakati wangu ukifika. Na ndio wakati mtu kama utajua mtu ambaye ako na kifo cha Yesu Kristo ndani yake, mtu ambaye kifo cha Yesu Kristo ndani yake, utamjua huo mtu akai chini ya tamaa, anenda na majira na masaa ya Mungu. Niki gitumite andu aingi matwike orori, Ayahudi orori. Niki ni tamaa. Hii ni ndegire kuna ni marari hano tamaa inakukimbiza.
Ni ujajiuliza ni wakati wa Mungu mimi kuingia huko? Mungu amesema niingie. Bwana atukuzwe. Ni wangapi saizi? Kwa sababu uliona wasichana walika yako wale mlikuwa mnasoma nao, watu wale mlikuwa mnasoma nao, kwa sababu umewaona wakidrive wakifanya. Sasa na wewe Jojo uko ndathire gwitu ndirakora mwanake uria twathi nake yuthi akite kinyumba ni undu wa thuti, ona urenda gwaka kinyumba ugekora moko-ini ukambia kuhurira mathabu uri ukuia kamera ici tondu ni urenda gwika ki ni ndirenda gwaka, ukahura mathabu uria ukwambia kuhenia andu thiini wako ta best ya kwiria wa hair story tietaga pastor kamera maturia Jojo ni hair story nyingi muno ni kwa sababu ya tamaa. Ono umuthi uyu nikiingiwa na tamaa nyuni uri reverend aratungata uri arahuthirwo ni Ngai, ningiwa na tamaa thuti gwambia ko fake, nitaanza ku fake ndio watu waone hata mimi roho ile reverend yako nayo niko nayo. But mtu ule amebeba kifo Yesu Kristo anajua wakati wangu hujafika wa kubeba hicho kipawa, wakati wangu hujafika wa kubeba hiyo roho, lakini ikifika ni sawa. Wakati mudusho akorago etekerete ihinda liria Ngai amuhete, habishani aishi fake life. Wacha vitu tunaambianga ati fake until you make it. Don't fake what can be real. Ka okuri ihinda liria Ngai arekereirie thiini waku niria kuria ngima na thukuma, ka hivyo isivyo. Wacha ku fake, tiga gukomba andu ukigiraga nyama utakufa na depression kwa sababu ya madeni. Kubali wakati na majira ambayo Mungu amekuweka uishi. Unaambia Mungu hata mimi siku yangu ikifika nitakaishi hivyo, lakini kwa wakati huu ninaishi hivi. I'm okay. That is true. Mundu wina gikuo kia Kristo thiini wake anakubali hali ile yako nayo. Ihinda riria ndi thaa ici ni ihinda riakwa riri. Hindi iria ndarutaga wira njatha-ini, hindi iria andu mokire kumenya the sister ya reverend, andu ni maririe miario itari miega. Sister yake arathambia cioro, na niye sister yake niye mwene kanitha, sister yake arutaga wira, hindi arutaga murimo uria ungi. How come sister yake no arute? Lakini mimi haikunisumbua kwa sababu nilikuwa nimekubali hali yangu jinsi ilivyo. Hata saizi huwa sisumbuliwi na lifestyle, na ishingi maisha ambao ni yangu. Ukikuja kwangu upate vile kuko, hiyo ndio maisha yangu. Ukipata mimi sina thermos na kuwekea chai kwa jaga, hiyo ndio maisha yangu. Ukipata sina dish za kusavu watu, usinipe pressure, hiyo ndio maisha yangu. Ukipata sina viketi vizuri unaweza fikiria umepata viketi, hiyo ndio maisha yangu. Kwa sababu ya nini? Kuna wimbo ambao watu wanafanya sana kwa TikTok. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwamba ninayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka. Sijui hapo pengine panenda aje. Ati nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Wakati umejua kifo cha Yesu Kristo ni nini ndani yako, unakubali hali. Kitu ya kwanza unakubalingi hali ya maisha yako. Maandiko yanasema, so I say walk by the Spirit and you will not
gratify the desires of the flesh. Amen. Ni maandiko gani ya ukushi? Ni mzuri sana. Macho yangu yezifika kutoto maandiko ntudogo. And so I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. Galatians 5:16. Thank you. Agalatia 5:16. Ate nige nguga atiriri, thiagai mutongoretio ni roho na mutigeka maundu maria meriragirio ni mwiri. Very sweet. Ati nige nguga atiri, thiagai mutongoretio ni roho na mutigeka maundu maria meriragirio ni mwiri. Very sweet. Ati thiagai mutongoretio ni mwiri, ati na mutigeka maundu maria meriragirio ni mwiri. Mutigameka mwathi mutongoretio ni roho. Tadu roho niki uroka kwetukira gikuo kia Kristo. Bwana tukuzwe. Tuthome maandiko maria tukurikiriria namo, tadu ndirona niguo turikiriria uhoro wa the death. Tuthome thini wa Roma 6:6. Thank you. Maandiko macio ni magenia thini wa Galatians, Agalatia 5:16. Ati mutongoragio, thiagai mutongoretio ni roho na mutigeka maundu maria makiria makimwiri. Aroma 6:6. Tondu ni tuiyo ate mundu witu wa kimerera ni wambanirio nake muteiguru, nigetha mwiri uria wa wihia uninwo, niguo tutikana coke gutwika ngombo cia wihia. Njokere ringi thini wa Roma 6:6. Ikogo thini wa Roma 6:6. Tondu ni tuiyo ati umundu witu wa kimerera ni wambanirio nake muteiguru, nigetha mwiri uria wa wihia uninwo. Koguo hindi iria turakua gikuo kia Kristo ni kunina, turenda kunina mwiri wa wihia. That is a main thing. Kunina mwiri wa wihia. For we know that our old self was crucified with him, so that the body ruled by sin might be done away with. Ati niguo tukoro done na mwiri wa wihia. Koguo turakuo ni maundu mamwe Ngai ararega gutumirira, turaremwo gukua irathimo imwe. Na niguo ndirakwirire irathimo nacio ni citwetereire. Ona irathimo George ati kinanda kiu kana studio ndigwetereire, ni gwetereire, no yetereire George aninane na mwiri wa wihia. Ti ati kuga cionikirie monikedaga cikuraihu. Aca maandiko maratwira atia ati ihoyaria mundu muthingu ati arireharehaga hakuhi, na riuria mundu mwaganu ati meririria maki amaigaga haraya. Koguo hindi iria urathi na mbere ukininaga mwiri wa wihia, niguo arareherehe hakuhi cioneki ciaku. Habakuku aramwira atia ati nikwa ati guikara kihingo-ini giakwa ngwetereire unjokerie uhoro, ati na guikara ndeiguite. Ni kuga atia ngoro ninanite na mwiri wa wihia uria twiro thiini wa Galatians 5:16. Ati mwitongoragio ni roho, mutikuhingia meririria ma mwiri. Koguo gikuo kia Yesu Kristo ni kuninana na mwiri wa wihia. Ukaigwa thiini waku hakuna chemichemi cia wihia.
thĩinĩ waku. Hakuna chemichemi cia waganu thĩinĩ waku. Bwana atukuzwe. Maandĩko makauga atĩrĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie atĩ nĩ wambanĩirio nake mũtĩ igũrũ nĩgetha mwĩrĩ ũrĩa wa wĩhia ũninwo. Atĩ nĩgetha mwĩrĩ ũrĩa wa wĩhia ũninwo nĩguo tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia wĩhia. Atĩ tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia wĩhia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arehia atuĩkaga ngombo ya mehia. Na mũcara wa dhambi ni mauti. The more urehia nĩ gĩkuũ ũrakuhĩrĩria gĩkuũ. Ũrathiĩ ũkuhĩrĩirie gĩkuũ. Ũrathiĩ ũcongete gĩkuũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũraraihanĩrĩria na mehia ũrathiĩ ũingĩrĩte ũhoro-inĩ wa muoyo. So the more you keep sinning, the more unakaribia kifo. Na the more ureka maundu ma uthingu ũrathiĩ gũkuhagĩrĩria ũhoro wa muoyo. Na wakuhĩrĩria maundu me muoyo nĩ kuga ona kĩrĩa gĩothe gĩkũthiũrũrũkĩirie nĩ gĩkũgĩa muoyo. Tũtenya kuga ndiũĩ nĩ kĩ wĩra wakwa ũrekire, ndiũĩ nĩ kĩ maũndũ makwa marekire, kũrĩa ndĩrarĩ wĩra nĩ ndĩrabutirwo, kũrĩa ũrekera. Wĩyũrie njĩkaga maũndũ marĩkũ. No ũbutwo wĩra tondũ nĩ ndarega kwagana. That is okay. No ũbutwo wĩra nĩ ũndũ wa wagano. Wĩra no ũninwo nĩ ũndũ wa wagano. Na wĩra no ũninwo Ngai akĩhingũra mũrango ũngĩ. Nĩ kĩrĩkũ ũgũcagũra? Bwana atukuzwe. Nĩ kĩrĩkũ ũgũcagũra? Koguo the main ya kĩbatithio kĩndũ kĩa mbere, it's his death. Gĩkuũ gĩokire nĩguo tũnine the meaning of gĩkuũ gĩake thĩinĩ witũ, death ya Jesu Kristo. Nĩguo tũingĩrio gĩkuũ-inĩ kĩa Jesu Kristo, tũingĩrirwo nĩguo tũninĩrwo mwĩrĩ wa wĩhia. So deal with that body of sinful nature. Atĩ tũtongoragia nĩ roho, maandĩko macio nĩ mangenia. Tũikarage tũtongoretio nĩ roho na tũtigeka ũrĩa merirĩria ma mwĩrĩ marenda. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 3. Rekei tũkorwo tũkĩhoya tondũ mathaa ma metha-inĩ ya kĩroho nĩ mathira. Rĩu mathaa marĩa twaingĩra thĩinĩ nĩ ma thengi wa njamba. Na ndikwenda kuoya mathaa ma thengi wa njamba. Koguo deal with that. Ikara ũkĩmenyaga oku nĩ ũingĩrire gĩkuũ-inĩ kĩa Jesu Kristo and still you are sinning, you are joking. You are joking, you are totally joking. Rekei tũhoye. Ngai nĩ twagũtĩia, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho, tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku tũkarĩambararia, ona tũkarĩtũgĩria mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa watũrathima naguo. Mũthamaki mwene hinya wothe, ndagwĩta mĩaraho-inĩ ũmũthĩ ũtũteithie nĩguo tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Tũteithie kwamba mwĩrĩ ũyũ na merirĩria maguo, tũteithie gũtigithũkania mwĩrĩ witũ na maroho marĩa maraũrehera maraũrehera mehia. Tũteithie cut off that chain. Tũteithie kuma thĩinĩ wa slavery ya maroho marĩa marehagĩra mwĩrĩ witũ wĩhia. Tũteithie connect nawe na gĩkuũ gĩaku kĩrĩa kĩratũrehera muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũteia na nĩ ndakwambararia. Tũteithie tondũ hĩndĩ ĩrĩa twabatithagio kana hĩndĩ ĩrĩa tũtanyĩte gũbatithio, atĩ nĩ kũingĩrio tũraingĩrio thĩinĩ wa gĩkuũ-inĩ gĩaku.
na tukigerio thiini wa gikuini giako ati ni kuninirwo turaninirwo mwiri wa wihia niguo tukue mwiri utari wa wihia. Ni twaguteana, ni twakwambararia, twakunenehia na ni twagutugiria. Na rathimithia thuri othe na atumia othe, anake ona iretu aria tukunyitanire na uthiini wa metha-ini ya kiroho. Maririkane no meke maundu mega. Ndungatirie tugutungataga nacio thiini wa main studio na thiini wa kanitha-ini wa Theophilus Church 44. Ndarie kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ni ndukandiganiru hamwe na ruciaro rwakwa na family yakwa, tari gutiri ungiuhana tawe. Ndaria utugi waku na hinya wako uthamakire ngoro citu na meciria maitu. Twacemani muthenya wa rucio kwambia thaa 6 nginya thaa 8 ni tugagutia na ni tugakwambararia. Tuhoya tutikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Gacokia ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniru uri twanyitanira kuma thaa 6 nginya thaa ici ciandite thaa 8 na ndagika 7. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Tucemanie muthenya wa rucio na ngagoca Ngai ndarikie metha-ini ya kiroho ndi muhonu ni ruo rwa mutwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Nyingirire ndi na ruo rwingi ona ndikuona ta ngunina, no ni ndacokia ngatho ni undu wa Ngai kuhonia o ha kigongona-ini. Ari othe mauma arwaru Ngai aramuhonia, ona inye muro amukira kuhonio ni Roho Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tucemanie rucio. Bye bye and God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Oguo niguo tumwitaga ati Ngai we momomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Oguo niguo atari. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television, ona muturumiriri we Theophila online member. Ngai akurathime. Na we Theophilo television member, Ngai akurathime. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no tumi wa Ngai ukuigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makiria maugu ni honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no horo wa ma. Amu ni aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩrutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri uci 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo, na
gitumi gia tugomane mweri cia 6 tugakorwo tugicemania kigongona-ini na ni tukoretwo igongona-ini itiganite we hari kigongona kiria woimire nani hari kigongona kiria ndoimire kuri kuria wathomaga tene kuri kuria wari tene na kuria kuria ni ndari tene na igongona icio ni cikaraga ikariria mundu igongona icio ni ikaraga cigetia mundu ni kuri maundu twekire kuma waganu ni kuri maundu twaririe kuma tagiriire igakorwo ihinda ria ihera kuhera ti kuherithio ati ihinda ria kuhera na kumbura na tukiria kigongona rikio Jesu Kristo ni tugakorwo tukiria mwiri wa Jesu Kristo ni to Jesu Kristo ni kigongona na tunyue thakame ya Jesu Kristo nayo thakame yo no kigongona to ni Jesu Kristo tugakorwo twina igongona riri ria gututigithukania miario yaretio miuru ni igongona iria twathomaga atungatiria ria mari aitu rigi kuri amwe maritie miario itari miega igatukinyirira ni tugakorwo tukiariria miario yothe na gwitigithukania rigakorwo igongona ria gwitigithukania makanitha maria twathomaga amwe mohetwo itambaya amwe mahetwo nguo kanitha-ini cikarutirwo magongona ni tugakorwo hindi yo twina ihoya nikio riretwo ni ungano mwamure wa Bathaka na Bathaka ni kuga ni gutiga na kuoya mangi meru riu tutige igongona icio ciothe kuria twari tutige maundu maria mothe twikire twambiririe gwika maundu mangi meru riu tuingire kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma ni kuria ria mohetwo ni ndini marumagirira ndini ni mitaratara ni maundu ma mandini ni maundu maria mekagwo ndini-ini ni ihinda ria kurekia mitaratara kurekia ndini kurekia maundu mothe tondu andu aingi mathikagira kanitha makaga gwathikira Ngai kurekia mawatho mothe ma kanitha tunyite Jesu Kristo arikio kigongona gio thingu no theru no horo wa ma koguo Bathaka ni kuga ni gutiga tuoe mangi meru tondu mundu roya thakame ya Jesu Kristo kumenyua oe mwiri wa Jesu Kristo auri ni gutiga tigite drinks iria ingi ciothe agatiga kuri indo iria ingi ciothe itagiriire ari Jesu Kristo na nyue Jesu Kristo koguo rigakorwo igongona ria kumomora ciugo ciothe ciaretio njuru ciriera-ini tondu turathomirio horo wa ciana cia Eli na turona wega kigongona kiratutariria thiini wa 1 Samuel chapter 3 kigongona kiratwira wega ati Ngai erire Samueli Ngai gutura herithagia nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu ithuĩ na ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga no riu ni tumenyete ma nigethe turutie kombo-ini koguo gutira makania ni maundu maigana maretio kuria wathomaga ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga ni ihinda ria gwitigithukania tondu ithuĩ turenda Jesu turenda Ngai turenda kigongona gio thingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa micii itu na ciana citu koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo Marurui kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu Ngai akurathime ndakuhithana thakame ya Jesu Kristo giuka ndakugitiriria na mwaki wa Roho Mutheru na ndahoya Ngai agutongorie na gwike maundu mega kou wathomaga miario iria yaretio tumiagithie hinya magongona marutitwo tumagithie hinya tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani ni tucemanie hindi iyo tukiariria igongona icio ciugo icio ciriera-ini tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona gio thingu no theru no horo wa ma Ngai akurathime wi muthuri Ngai akurathime wi mutumia Ngai akurathime wi mwanake Ngai akurathime wi muiritu Ngai akurathime wi kana ga kahina kana ga koiritu ona ciana iria cinda-ini cia manyina ndathiriria kirathimo Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo igongona riri Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo Marurui
ndarĩtĩria rũirigoro moki wa roho mũtheru andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Ngai akũrathime na gwĩke wega. Haleluya. Theophilus TV, Murata wa Ngai.